Aruti a wĩra kambuni-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka ya Kenya Power mahungurĩte mwena wa Njirũ mũhuro wa kaunti ya Nairobi kũhũrana na ngero cia ũici wa thitima iria ikoretwo igĩtũngio kambuni ĩyo nĩ ekinaĩ. Kambuni ĩyo ĩrauga ũici ũcio ũhanĩkaga rĩrĩa ekinaĩ maga kũgereria thitima mita-inĩ, na ũguo mũigana ũrĩa ũrahũthĩka ndũngĩmenyeka na gũtirĩ marĩhi kambuni ĩyo yonaga. Kuna watu wengi hapa mahali hii tuko siku ya leo Njirũ Light Industries ambao wamekuwa bypass meters na wanaweza kutumia stima mingi kiasi ya juu sana yenye IPT kwa mita. Kambuni ĩrauga atĩ ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ makĩria ma unit 700,000 cia thitima kũhetũkĩra ũici ũcio, na kuona unit ĩmwe ya thitima cia mahũthĩro ma mũciĩ ĩrĩhagio ciringi 20, nĩ kuga atĩ ũici ũcio nĩ wa ciringi mirioni 14, na ĩngĩkorwo ĩraiywo nĩgetha ĩhũthĩke iganda-inĩ, thitima ya iganda ĩrĩhagio o unit ciringi 24, na ũguo nĩ kuga Kenya Power ĩrorwo nĩ ciringi mirioni 17. Kuweka mita ambazo ziko na teknolojia ya kisasa ambayo hauwezi bypass hiyo mita kwa sababu iko juu ya kikingi, na hata ukifanya ukarabati huko mbele basi tutaweza kubill ama kuweza kwa sababu ile stima inaingia kwako yote inapitia kwa ile mita, so tutaweza kupata. Kambuni ĩyo ĩrauga rĩu mĩtambo ya mita ĩyo maragathĩka thengia ya gũteithia kũhũrana na ũici wa thitima, nĩ gũteithia ona ahũthĩri kũmenya bili ciao mategweterera mathomerwo nĩ aruti wĩra a Kenya Power. Wale ambao wamejiingiza kwa wizi wa stima tunawahimiza muache, kwa sababu tuko na sheria na tunafanya karibu sana na serikali. Wale ambao tutaweza kuwapata tutawapeleka kotini na watashtakiwa. Kambuni ĩyo ya Kenya Power ĩkoretwo ĩkĩũrwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 18 o mwaka kũhetũkĩra ũici wa thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.